Thukuru mweru wa kuinukwo o muthenya wa Mwai Kibaki Secondary School itura-ini ria Gakurwe mwena wa Kiharu Murang'a wakitwo kuma bara nginya na mbeca cia CDF Mũmbunge Ndindi Nyoro akiuruguria umuthi. Ndirenda twake irathi ithiete ta stairs uguo twake ingeinya. Kwina laboratory no tukurora niki gigubatarania tondu thukuru uyu ndirenda utuike kionereria kia day schools thiini wa Kenya ati mundu no athomere day in a laboratory in a library in a kaburo na acioke anyite A na athie university. Arutwo 95 a kirathi kia grade ya 10 nio mambiriirie thukuru uyu uria wina irathi wabici na laboratory ya kiriu. Tofauti yako na yule mwanafunzi ya Murang'a High School ni distance peke yake. Alimu ya mwena wa guku ni mathomithĩtie ma engineer ni macetaga igeranio ni makaga igeranio. So make your parents proud. Na arutwo aya twena muthenya wa umuthi uri ingienda kumera no ati wira wao ni gukira guthie kirathi guthoma tondu maundu mao mothe ni maroretwo ni muheshimiwa witu. Aciari a guku urona inyue wira no kuhariria ciana kiroko igathie kirathi gwika atia guthoma. Ndindi akiuga thukuru uyu witanitio na uria wari President Mwai wa Kibaki kumana na wira wa bata arutire na makiria kwambiriria githomo gitari marihi, akiuga bururi uri na uhoti wa kuhe arutwo othe a secondary mathomo matari marihi o hamwe na irio angikorwo atongoria no matige kwiyenda. Mundu urokira kiroko kuhangira bururi no ti kuhangira muhuko wake. Mundu urokira kiroko gubanga githomo gia ciana cia Kenya no ti gubanga uria we akona biashara eno kana eri ingi atongatonge. I can assure you Mwai Kibaki ari mundu exceptional na nikio turenda tumutie. Na kuona muthi wa ira thirikari ni rarutire mutaratara mweru wa kigina, Ndindi ni akumithitie mubango uyu akiuga ino ni njira hithania ya gukomba mbeca citari githimi na gucoka kuigirira a Kenya murigo wa ngombo makiria. Ithio twi wira no na wenda bunjo ri were twara bunjo gwaku mucie wirutire bunjo ucoke ukome. Sisi hatuna time ya fujo na porojo na propaganda. Na tutire na mahinda ma guteanga. Na tumere bado mutaona maneno. Unaona twikiriritie mugeciria atia. Sisi tunawaangalia hatuogopi anyone. Mutatuona mutajua hamjui. No athiete na mbere na gukumithia giko kia muthenya wa ira kuria maabitha wathani wa matura marahingite wabici mwena wa Kahuro niguo ndakae kumihingura akiruma keni kwaga kunyitanira na thirikari. Mutige gutiza wako ni muratumana mwiharirie wega. Nimonire hende wenge mandomire thigaria kamagana 5. Nimonire twagwa kai matathomaga mamenye atiriri guoya ona ungituhe free we cannot buy it. Na kuona mathukuru maria mathiaga makiinukagwo o muthenya ma secondary mathiete na mbere gwakwo guku Kiharu, Ndindi Nyoro akiuria atongoria metikire gwitania macukuru maya na atongoria aria manakorwo hau kabere na marutite wira mukinyaniru. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigimagoro ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi.